na mwandĩki mũkaru wa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres ni ũmwe wa ageni arĩa mahumbĩte riri kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ. Guterres augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa rĩera na kũrĩa mabũrũri makũigithia na njĩra cia gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Oho nĩ oigĩte atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ gĩathondeka rĩera ritũ nĩ gũkinyanĩria mwaka wa 2040. The global financial system must be reformed to be an ally of developing countries as they turbocharge the just and equitable green transition that leaves no one behind. Which brings me to my third point, making Africa a world leader in renewable energy and green growth. This continent is rich in renewable energy potential. Africa is home to 30% of the mineral reserves that are critical to renewable and low-carbon technologies like solar power, electric vehicles, and battery storage. Of course, we must not repeat the mistakes of the past. To truly benefit all Africans, the production and trade of these critical minerals must be sustainable, transparent, and just across every link of the supply chain, with maximum added value produced within African countries.